nete mucio cio ni muthini. First born riria mutari tutire na mucio cio gutire kindu kuri. First born riria mwagite muciari ndari na ciana cianyu itire, ni mukuaga mirigo minene muno yanyu na mugakua mirigo minene muno ya muci. Na ndenda kuhoya Ngai every struggling firstborn wothe haha uragerera ihinda iritu, Ngai arokweheria kimera-ini kiu, Ngai arokweheria kimera-ini kiu gia kurigagwo kana ni ukuhurirwo thimu, gia kurigagwo ndahurirwo ni mami kana baba ngumwira atia. Ngai arokweheria season ya ruo. Nataka tuanze kuomba. Just open your mouth and pray. Anza kuomba. Hata ukiweza unaweza shikana na mtu mwingine, mshikane wawili. Tunaenda kumutigithukania na roho wa guthina. Hata wale wanatutazama, all firstborns, nataka tumlilie Mungu. Ndenda uririkane na urore nendo igana me thutha waku. Ndenda urore responsibility iria wigireirwo as a firstborn. Wire Mwathani ndaguthaitha, itikira nyama yakwa ya kirathimo ndigakorwo githaka. Riria mwaciarirwo tumunyitite ndira, niho mwacereirwo. Gutire kindu muigaga moko-ini tondu gietereirwo kwanyu na gigetererwo gwitu. Pray, just open your mouth and pray. Ira Mwathani ndaguthaitha undathime, ira Mwathani ndaguthaitha undore tu. Ndoimire gwitu ngithie kugwima nigetha ndirehere kirathimo. Angimwokire Nairobi ino, oh yes, mutoi nginya mwathie ku, no mutingiahotire gukiriria thina uria wari kwanyu, mutingiahotire gukiriria ruo ruria rwari kwanyu. Mukioya mukiumagara mukira Ngai, nie ta mwana wa irigithathi ni ndoimagara na ni ndathie. May God have mercy on firstborns. Ngai gwira andu aya tha, in the name of Jesus. tio mathurire guciarwo me marigithathi, wari mubango waku. He andu aya utonga Mwathani moko-ini mao. Yes Lord. Ndaguthaitha Ngai ndukanaconore andu aya, Yes Jesus. ndukanaconore firstborns. In the name of Jesus. Marigithathi maya Ngai witu ndukanaconore. In the name of Jesus. Ona aria maciaritwo gwitu mari marigithathi ndukanaconore. Niguo Mwathani. Ririkana wira muritu muno marutaga wa gwitungumania, Jesus. tondu ni moi no mariorotwo na kara, tondu ni moi no marerwo ni wakuru. Name of Jesus. Ndaguthaitha Ngai witu, ndaguthaitha Mwathani, ririkana marigithathi metikirie Ngai kugia, tongia moko mao. Angi mathinite ni ciana iria ciaciarirwo thutha wao, o makienda kuona ni irathoma na ni irahumba, makioya mirigo iyo. Angi matigiirwo responsibilities, riria aciari ao marwarire kana magikua, magitigwo mari nyina na mari ithe wa micii iyo. Ndaguthaitha Ngai witu, igwira marigithathi tha, makuaga ruo rwao na magakua ruo rwa muciari, magakua ruo rwa ciana ciao. Ndaguthaitha Ngai wa matu-ini, ndaguthaitha ririkana andu aya. Rimwe ni makiraga tugeciria ni undu matari wa kuga, no ni mirigo ira makoragwo makuite ngoro-ini ciao. Ni twamathaithanirira kuri we Ngai witu, ni twamathaithanirira muno nigetha Ngai umaririkane, umateithie, nigetha Ngai umateithie. Andu aya Ngai ni twamehereria kirumi kia Esau, In the name of Jesus.
struggling. The name of Jesus. Ati nigetha mone kindu no mathire kugwima na mathiururuke. The name of Jesus. On their behalf, Name of Jesus. ni twaregana na kirumi kia Esau. The name of Jesus. They will not struggle. The name of Jesus. Mahuthirie maundu Ngai. Name of Jesus. Huthia maundu ni undu wao. Ngai witu Name of cuthiririe. Jesus. Ni mari wendo muingi muno. Oh yes. Na nikio mateithirie aciari aitu guturera. Nikio mateithirie aciari aitu Yes. gutukua. Nikio mateithirie aciari aitu Yes. gutuigirira ciana-ini ciao. Yes. Ngai ndaguthaitha ririkana marigithathi Mwathani. The name of Jesus. Kirumi kia Esau kirohera ciana-ini ciao ati nigetha marie na manyue Ngai no mathiururukire githaka. Jehovah. Marathiururuka githaka magakora ciana iria ingĩ nĩ ciatongire. Jehovah. Marathiururuka githaka magakora ciana iria ingĩ nĩ ciaumĩrire. Marathiururuka githaka magakora indo nĩ cianeanirwo. May the spirit of wilderness be removed from their lives. Mehererie kirumi gĩa githaka. Mehererie kirumi gĩa gũthiũrũrũka Ngai witũ. Cuthĩrĩria Mwathani. Andũ aya nĩo tũkayagĩra tondũ tugaga ũcio nĩwe witũ mũkũrũ. Ndagũthaitha Mwathani, ĩtĩkĩra magĩe na indo ciao. Ĩtĩkĩra magĩe na mahiũ mao. Ĩtĩkĩra magĩe na mĩgũnda yao. Ngai ndagũthaitha, ruta marigithathi maya nyũmba-inĩ cia gũkombora tondũ kwao no gwitũ na nĩkuo tũngĩthiĩ mũndũ atarĩ aciari. Eheria marigithathi maya gĩconoko-inĩ Ngai witũ. Angĩ nĩ mendaga ciana ciao ciũke kwao, no ũrĩa maikaraga makarigwo mekwambia nako. Ririkana marigithathi maya Mwathani, mahe kĩrathimo gĩa tĩri, metĩkĩrie Ngai witũ maikare na mahane ũrĩa aciari aitũ mahana kana ũrĩa mahanaga. Ndagũthaitha Ngai witũ, mahe ũtonga. In the name of Jesus. Tondũ ciana iria nini cingĩaga ciroraga andũ aya igũrũ. Ndagũthaitha Mwathani, tũkũrĩre marigithathi maitũ, tũkũrĩre marigithathi maitũ, tũkũrĩre marigithathi maitũ. Ngai ndagũthaitha, nĩ mathiũrũrũkire mũno, nĩ mathĩnire mũno, nĩ mahoire mũno, ona nĩ mamenirwo mũno. Mamenagwo tondũ nĩ maraga, na nĩ tũĩ magire amwe nĩ kwĩgaya nĩ ũndũ witũ. Andũ aya amwe Ngai nĩ ũĩ ona matiagĩire mĩeke ya gũthoma mũno nĩgetha arĩa angĩ mathome. Menya kũrĩa ũkũmateithĩria, menya kũrĩa ũkũmahang'ĩra ũteithio, tondũ andũ aya nĩ mathĩnĩkaga nĩ mĩrigo ĩrĩa makuaga ciana-inĩ ciao. Tũririkane na marigithathi maya Ngai, tũririkane na marigithathi maya Mwathani, tũririkane na marigithathi maitũ Ngai witũ, nĩgetha ũmarathime mambararie. Ũngĩona nĩ wega Ngai ũromatongia nĩgetha kwehũgũrwo makaĩrwo makona gĩa kũheana. Aciari marwara, andũ aya nĩo maneagwo. Ciana ciao ciarwara, andũ aya nĩo maneagwo. Ciana ciao ciaga, andũ aya nĩo metagio. Ngai tũrathimĩre marigithathi maitũ, nĩ twamakũra ũmũthĩ na njĩra ya mahoya. Maandĩko matwĩrire rĩrĩa Rebeka atangĩagĩire mwana nake Isaka akĩmũhoera,
nĩ twamahoera Ngai mateithie tu, reke nyama yao ya igwĩma ĩkorwo ĩ hakuhĩ. Bless them. Remember them. Nataka mshikane mikono watu wawili wawili. You want to speak deliverance over your life. Hata nyinyi ambao mmeketi chini, just mention your firstborn brother or sister in your prayer. Tiga ikororaya ona nyu kwanyu ni muri marigithathi magwetei maritwa. Magwetei. I know the pain in them. Reda mundu ucio munyitanite moko. Ira mwathani, this is my fellow firstborn. Ira mwathani mundu niwe wa mbere kwao o torania ndi wa mbere gwitu. Reda turekererie roho wa gutherema thiini wa firstborns. Twarie grace na favor iguru ria firstborns. Reda tumureka nwa wira mwathani mundu uyu unyitite. Ira mwathani mundu uyu unyitite Ngai. Ni daria gukurwo gwake hari kirumini kia Esau. Kirumi gia guthiururuka githaka. Ugakora maundu ni mathire na mbere. Ni kiehere iguru rianyu. Kirumi gia kuyirwo kirathimo kianyu. Ngai ndakareke mutunywo ringi kirathimo kianyu. Ngai ndakareke mutunywo what is right for yours. Ngai ndakareke munyararwo ringi. Ngai aromuthengeria giconoko. Ta ciana iria nguru mĩciĩ ĩrĩa tumĩte. Ngai arotheremia moko manyu. Uria mwikaga murotherema ni tondu wa mirigo ĩrĩa igagĩrwo ciana cianyu na mugatukuĩra na wendo. Ngai aromuririkana aria mutathomire ni undu wa ciana cianyu iria nini mugicie mweke wa guthoma. Ngai aromuturĩra njĩra. Ngai aromuhingũrĩra mĩrango ĩtarabatara gĩthomo tondu nĩ kwĩhotha mwehothire amũkĩheana. Inyuĩ mũcaragia ũtukũ na mũthenya nĩgetha gũtuĩke marigithathi nĩ marateithia mũciari. Angĩ aciari nĩ makuire na magĩgũtigĩra wĩra. Ukoragwo na wa gwaku na wa kwanyu. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango. Ĩra mwathani ndagũthaitha Ngai mutumia ũyũ kana mũthuri ũyũ nyitĩte moko mũrathime. Moko macio nĩmo matũrerire. Moko manyu nĩmo matũkuire. Moko manyu nĩmo mateithirie aciari aitũ. Na mũgĩkua mĩrigo ona amwe mũrĩ anini mũgĩkua mĩrigo mĩritũ mũno. Twenda kwarĩria moko manyu. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo woigire ũrĩrathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Nĩrenda kwarĩria moko maya ma marigithathi maya. Ndĩmere ciugo ici moko ma andũ aya thiĩ ũkamonere wega. Kĩrĩa moko manyu maneanĩte o mũgĩtukumanagia na gĩtirĩ gĩacoka moko-inĩ manyu na nĩ mũrigagwo ũrĩa mũgakompensĩtwo. Wega wa Ngai ũroiyũra moko-inĩ maya. Ciana cianyu mwana cinyita moko na mũgaciĩragĩrai haha. Moko manyu maronyitwo nĩ Ngai na muonie njĩra. Moko manyu manahũthĩka
kunyitirira nginya aciari arĩa magũciarĩte we mwene. Moko maya maronyitwo nĩ Ngai. Kuma ũmũthĩ twarĩria moko manyu firstborns. Nĩ mekũrutwo mũtũrĩre-inĩ wa kũng'ang'ana, tondũ Isaka oigire Esau egũtũra ng'eng'anaga. Moko manyu nĩ twameheria kũng'eng'ana. May it become easy for you to live. Mũrohũthĩrwo nĩ maũndũ. Ngai arore kanyama yanyu ya kĩrathimo ndĩgakorwo gĩthaka, tondũ mũtũrĩre wanyu ũndirĩte, tondũ nĩ mwathiũrũrũkire gĩthaka. Moko maya Ngai aromonia wa gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Moko macio nĩ mamũkĩre biacara rĩu. Moko macio nĩ mamũkĩre wĩra. Moko macio nĩ mamũkĩre tĩri. Moko macio nĩ mamũkĩre ũhiũ. Moko macio nĩ mamũkĩre mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ nĩ wairigithathi rĩa kwanyu, Ngai aroneka maũndũ-inĩ mothe ũtongorie arĩ we. In the name of Jesus Christ, nĩ twakũra moko maya manyu kuma mũtũrĩre-inĩ wa kwaga. Nĩ twakũra moko maya manyu kuma mũtũrĩre-inĩ wa kwaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatũma moko maya manyu mathiĩ makeonere wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We declare and decree that your hands are disconnected from the curse of Esau. Nĩ twamutunyũkithia kĩrumi-inĩ kĩa Esau. Mũtigũthiũrũrũka gĩthaka rĩngĩ. Ngai nĩ ekũmuonia ũrĩa mũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarĩria magũrũ manyu mamũkue mamũtware waria-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarĩria meciria manyu nĩgetha maume denial-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarekereria kĩrathimo kĩa Ngai gĩikare na gĩtwaranage hamwe na marigithathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩkorwo kwĩ irigithathi rĩ haha na mũtũrĩre waku ihinda-inĩ rĩrĩ wĩ nduma-inĩ, ndũramenya ũrĩa ũgwĩka na ndũramenya njĩra ĩrĩa ũkũgera, Mwathani arotuĩka ũtheri waku. Ngai arokũmũrĩkĩra makinya maku. Niĩ nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ inamaga mũno rĩrĩa ciana iria igũbuatĩte irona totoĩ njĩra, rĩrĩa ciana iria igũbuatĩte cirona totoĩ direction, nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku gũcingimanĩrwo. Amũkĩrai ũtheri wa Ngai rita rĩrĩ. Amũkĩrai ũtheri wa Ngai rita rĩrĩ. Mũrĩkĩrwo ikinyo cianyu rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ mũrĩ marigithathi, amũkĩrai thũmbĩ na riri. Gĩai favor na ĩhumbe maitho-inĩ manyu. Kĩrĩa mwetia na mĩromo yanyu rekei mũheagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twarĩria kũrĩa guothe mũthiaga gũtheremera rita rĩrĩ nĩ kũmũrehere umithio. We release the spirit of a deliverer in you. Tondũ nĩwe mwana ũrĩa mũkũrũ, may you deliver that house from poverty. Tondũ nĩwe mwana ũrĩa mũkũrũ, twagũtũma ũgakũũre ciana cianyu. Ũrocikũũra kuma gĩconoko-inĩ. Ũrokũũra mũciĩ wanyu kuma gĩconoko-inĩ. Ũrokũũra mũciĩ wanyu kuma ruo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩtagwo mwana ũrĩa mũkũrũ nĩgetha ũgakũũre. Thiĩ ũkamakũũre rĩu tondũ Ngai nĩegũkũhotithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We release the spirit of a deliverer over your life. We release the spirit of a deliverer over your life. We release the spirit of a deliverer over your life in the name of Jesus Christ. Na tondũ Ngai nĩaiguaga mahoya, we want to release a commanding voice in you. No gũkorwo thĩna waku wakuonirie to takoragwo na mũgambo na nĩwe mũkũrũ. Amũkĩrai mũgambo wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Receive a commanding voice in you. Ndũkũhũthio rĩngĩ. Kĩrĩa ũtarĩ gũtigũtũma ũhũthio rĩngĩ. Amũkĩrai mũgambo wanyu rĩngĩ ona mwaria mĩciĩ-inĩ yanyu mũkaiguĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩrai mũgambo wa gũkania ciana iria ingĩ cianyu na ikaigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩrai mũgambo wa gũkũra ciana cianyu iria cikumĩte thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩwe irigithathi, angĩkorwo ngoro yaku nĩ nyinamu,
wehugura thutha ukarora muturire uraturwo ni ciana iria ikumite thutha, amukira hinya wa gucikura na mahoya. Ciana iria ikumite thutha ciroima njohi-ini, ciana iria ikumite thutha ciroima bangi-ini, ciana iria ikumite thutha ciroima muturire-ini wa giconoko. Receive a commanding voice. Wamera matige magaguthikiriria, wamera tugere njira eno Ngai arogiria magukararie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. I now send you to go and become, and I'll send you to go and receive the honor that you deserve in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Nitwamukura na twamuhoera, na tondu Rebeka ahoeirwo akigia nda, na ithuĩ nitwamuhoera muthie mukone wega. Irigithathi riothe rimenekete riukendeke ringi, irigithathi o riothe rituikite rejected ni undu wa muturire waku kuinamana, Ngai arogucokeria riri waku akiambiriria. Ngai arogucokia matuko-ini maria waugaga matuko maya ni marangenia. Ngai arogucokia matuko-ini maria wataraga faida ugakena. Ngai arogucokia matuko-ini maria warutagira wira ukagia thayo. Nitwamuohora kuma kirumi-ini kia Esau. You will not struggle anymore. Life shall become easy for you to live. Aria murwaritie aciari na ninyu mukuaga mirigo iyo, Ngai aromuhe uhoti, Ngai aromuhe hinya, Ngai aromuhe kiria mamwitagia mutikanage. Riria mugathie kugwima, Ngai akareka munyitie o tene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We speak deliverance over your life in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Let us celebrate our victory in Jesus' name. Amen. Mimi ninahisi kuna moyo umepona. Marigithathi ni mutuire muriganeire muno muno muno. And today the voice of God is over your life. Amen. Amepokea yake. Amen. Amepokea huyo ametoka hapo na yake katika jina la Yesu. Amen. She is now becoming a deliverer in the name of Jesus. Amen. Acha apokea yake in Jesus name. Hapa ni moto ni alijireta. Amen. Thie imukone wega. Roho arauga ni mwarathimo, Roho arauga ni mwaririkano in the name of Jesus Christ. And as firstborns mutikugia giconoko ringi. Roho amesema katika jina la Yesu. Wale wanaweza kupitia hapo kwa mafuta, unaweza pitia hapa na wile mwadhani, I am delivered and I will go to deliver. Let us celebrate our firstborns. Amen. Amen. Celebrate those firstborns. Amen. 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 God bless you. Marigithathi macio ni mahona. Asante. God bless you. Amen. Hata mwenye alikuwa anasikia mimi nitaachilia hiyo, awaachilie. Wapigieni makofi tena. Baba nengwendete nenguwa mugambo waku, yaguthaithire ukinyina miriri yagutu, rucio matuko mothe niguthathayagie, wiarwonokio wakwa kiingo kia hinya. Baba nengwendete nenguwa mugambo waku, yaguthaithire ukinyina miriri yagutu, rucio matuko mothe niguthathayagie, wiarwonokio wakwa kiingo kia hinya. Jehova we mumandu, ninge we muthingu, ni Ngai witu we wa matha maingi, niguhinyio ndahinyitio nawe ukionokia, naguthaithire ukinyina miriri yagutu. Ngoro yakwa cokere uroko waku, no Jehova ni agwikite o wega muno, etharite moyo waku kerera gikuo,
akagiria maitho makwa mũno nĩ maithori. Jehova wĩ mũmandu na ningĩ wĩ mũthingu, eni Ngai witũ wĩ wa mathaa maingĩ, nĩ kũhinyio ndahinyĩtio nayo kĩhonokia, na gũthaithire ũkĩnyinamĩrĩria gũtũ. Ngoro yakwa cokerera ũhurũko waku, tondũ Jehova nĩagwĩkĩte wega mũno. Nĩtharĩte muoyo wakwa ũkerera gĩkuũ, akagiria maitho makwa mũno nĩ maithori. Jehova wĩ mũmandu na ningĩ wĩ mũthingu, eni Ngai witũ wĩ wa mathaa maingĩ, nĩ kũhinyio ndahinyĩtio nayo kĩhonokia, na gũthaithire ũkĩnyinamĩrĩria gũtũ. Ambia mwenzako tusimame. Amen. Pastorborn, tumesikia kuna mzigo imeondoka. Kanitha no ajitie kuhona na njĩra nene mũno. Sasa hiyo ibada ingine nitafanya igakorwo ya gũkũra rĩu marigithathi manyu. Amen. Hiyo ibada ingine nitafanya